Good, thank you. Na nĩ wega mũno mwĩrori wa Inooro TV nĩ gũikarania na ithuĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora ũtongoria wa thirikari cia matũra kana ũkũria kũrĩa matũra-inĩ. 2248 no namba itũ ya SMS na mũndũ na kawaru no amĩhũthĩre. Na reke njuge ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwega ngĩamũkĩra thĩinĩ wa studio Mheshimiwa John Njirũ, niwe Deputy Speaker County ya Kiambu, MCA wa gũthurwo Hospital Ward ĩrĩa koragwo thĩinĩ wa itũra mbunge rĩa Thika County-inĩ ya Kiambu. Ekĩte gĩtĩo kĩnene mũno gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rwa tene na mbura nene. Mheshimiwa John Njirũ, Deputy Speaker wa County ya Kiambu, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you mũno bwana Kamau, ndageithĩka mũno. Wa mbere njũmwe kĩũnjokerie Ngai ngatho nĩ gũka gũkũ. Naguo Nĩ thabarĩ nene yuma na mbura. Na ngeithie aikari othe a Thika na Kiambu Tranch ĩrĩa Kiambu ĩtongoragio nĩ ngavana witũ Kimani Wamatangi, ũrĩa ũrutĩte wĩra na agatongoria thĩinĩ wa bũrũri wothe, tondũ ena nginya iheo araheo na gũkũ kũnene. Marora TV nĩ marora program ciake makamũhe ngerenwa. Na nĩma ngeithi cia mũtumia na ciana ciakwa mekũnjĩra ndakinya Inooro ndĩkũgeithie na ngeithie andũ othe a Thika na hospital ndĩ kũrĩa mathurĩte. Asante. Tamũkĩra ngeithi icio ciothe ona cia bunge ya Kiambu. Cia bunge ya Kiambu. MCA zera mũkoragwo nao. MC 86 na ũmũthĩ tũrathiĩ mathiko ma ithe wa mũtumia Majority Leader, koguo tuma ndĩrathiĩ Kandara nĩguo tũratongoria MCA itũ tondũ tũnyitanaga. Ngavana witũ nĩ atuonirie kũnyitanaga na rĩrĩa kwĩna mathĩna tũrathiĩ kwĩ ithuothe ũmũthĩ nĩguo arahurũkio. Na nĩane mbici ciakwa na thirikari ya Kiambu na bunge yothe kwĩ Majority Leader witũ Mheshimiwa Mucheke wa Juja Karimoni. Pole sana. Take ngũri kĩũria tondũ nĩ wakĩmagweta. Wonaga mahana atĩa? Kiambu gwathurwo MCAs mahana atĩa? Kiambu this time niĩ ngoretwo thurĩtwo maita matatũ. Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Koguo nĩ niĩ njũĩ ngũrani ya bunge ĩno ya rĩu na iria ingĩ. Tondũ wa mbere ĩno nĩ bunge ya mbere kũnina mĩaka ĩtatũ ĩtarĩ ya impeach governor. Although kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokaga ma kũmũruta, no bunge ĩno witũ na experience ĩrĩa twĩnayo tũtingĩtĩkĩra mbara, tondũ rĩrĩa twathurwo tũtiathurirwo tũke tũrũe. Governor Wamatangi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno, ona tũngĩambirie kũmũ impeach ithuĩ tũngĩamba gũthiĩ mbere, tondũ nake Wanjiku atwetereire ũguo, tondũ aratũria atĩrĩrĩ, Governor Wamatangi akorwo nĩ akĩte irathi 500 ma 24 rĩ, governor wa kana rĩ, acio angĩ nĩ makĩte? Aca. Thibitarĩ citũ nĩ akĩte level 4 16 na level 3 26 na level 5. Kwĩ governor ũngĩ wakĩte? Aca. Governor Wamatangi oka nĩ okire na model ya gwaka ICD Kenya ng'ima yothe na mabũrũri ma nanja maroka gũciona. Tondũ tene twagũraga mabati matatũ tukauga no ICD. Rĩu thaa ici ona ũngĩingĩra thukuru citũ ciothe kĩrathi gĩa ICD nĩkĩo gĩcainaga, tondũ wambire gũka na model. Na gũka na model rĩngĩ ya andũ a boda boda. Tene nĩ wonaga Kamau wakoraga mũndũ ena mũtĩ ona akorwo nĩ mũbariti na ti mwacũi nĩ shade araka. Nĩ twakĩte shade cia boda boda across the world na sina ngũrani. Wa gatatũ nĩ akorire tũrarĩaga mbirũ ya thitima mirioni 700 mwaka. Nĩ arokire na ũhoro wa solar. Na nĩ wamenya tene thirikari nene andũ arĩa a thirikari nene mokaga na project ya thitima magatũtigĩra mbirũ. Rĩu tũrarĩaga mbirũ cia mirioni 700 mwaka. Gavana oka nĩ aracenjirie, rĩu tũrekĩra solar. Na nĩ twĩkĩrĩte solar ward ciothe na twĩ phase ya gatatũ rĩu. Wa kana rĩu wĩra tũtigĩtie mũnene Kiambu tutarutĩte nĩ wa barabara. Na gavana nĩ atwĩrĩte this time tũrorete barabara ciothe nĩ njũru, tondũ tirahetwo mbeca cia barabara. Nĩ ciambire kũrehe macira tũgĩthiĩ magoti-inĩ, national government ĩkĩamba kũrega nacio, no ndegũ nĩ tĩracokirio, nĩo tũrorete. Tũgĩthiĩ ũguo tarĩu bursary ĩrĩa tũraheanaga tene, niĩ mbunge ĩrĩa njikarĩte tũtirĩ twakĩria 2,000, tũraheana 1,000 na 2,000. Ũkonaga mũciari arahũthĩra tigiti wa kuma kũrĩa umire 300 na merĩ gũcoka kana 1,000. Governor Wamatangi nĩ okire agĩcenjia akiuga akorwo ti 5,000 kaba cikare.
tondu na iria mundu arahuthira kugira ici ni twagire policy no nduite ni rari o siasa tu ni twagire policy njega ya kureana basari ni 5,000 gutiri mwana yo guthi wa 5,000 na mwana wa ndigwa na mwana wina thina ni ya scholarship ya guthoma nginya arikia na arikia kaheo wira ni kaunti thegio Mheshimiwa Wanjiru hi itemi ria MCS ni ririko hari kuhinga kana gukinyanira kwa maundu macio MCS aya 86 Kiambu itemi ria MCA aitu ndimatongoretie sa Deputy Speaker na ndariganwo ni kuga ni ngutumitwo ngethiri munene wakwa Speaker wa Kiambu Charles Thiong'o Wakiri ni kunjite ndoka ndimugeithie turutaga wira hamwe ofisi yakwa na yake ni imwe twageithika itemi ria mbunge ya Kiambu MCS mokaga na proposals yao ya turahitukia budget na nikio rona ngero mara mone kwaria horo witu Kiambu tondu ithuĩ tugika budget ciothe ngavana witu nundu wa gwikara senate miaka yo 10 ni atufundithĩtie no nginya tuthi public participation nio twambagĩrĩria indo ciothe Wanjiku uria watuthurire wa Kiambu agatwira turenda kina tugathi twahitukia tukarehe mbunge tukagwa Wanjiku ni atwirire na nona twekira mbeca budget-ini tugathi na mbere na wira ucio ku ward na MCA no ukoragwo wa mbere kuria proposal yake tondu no uroretwo ungiona atikonia constitution yugite how you can exercise your sovereign power through elected leader or directly naguo koguo niguo twikaga okay good tariu guo kuraura ri ni jo goka na mbura na thengio ni gwitikira tugwitite no goka kwina mbura ne hari egukira hari ikoro ithukitie bara kana bara cio ukoro ithukite na imwe ni cia thirikari nene na icio ingĩ ni cia thirikari cia county ni cia nyuta MCAs na kuna mature-ini andu ni mekwanjia gukaya nigetha ru bara yakwo ri ta tuthomithie githomo kia guthiaga atia hathiaga atia nigetha bara ĩrĩa guthuka thutha wa mbura ĩno yakwo kuria matura-ini ri ubati guthia atia ndi understand hau barabara ciothe ni njuru thaa ici nundu wa mbura ni turagwa mbura ni ya kirathimo na mbura ni ingiura tukenaga tutige condemn mbura to ni tumaga tuone irio sure riu kiria twikaga thaa ici ngavana ndio ni nginya last 2 weeks ago ni arekirite advertisement ngatheti-ini ya andu aria meguteithia nginya guthondeka barabara icio tondu ithuĩ tutingĩhota units tu ni nini na arenda kuruta wĩra wothe ward ciothe 60 umenya Kiambu ni nene na ward 60 na ina ward 60 no nginya akona mubango munene muno department ya itu ya transport including the committee led by our MCA wa witeithio itagwo Mwiveri ni twina program twina cio nao cia kurora ward ciothe thaisi ni MCAs mararea proposal ciothe cia barabara nigetha mbura igikia tuthie tucithondeke tondu thaisi ndungihutia barabara ni twina njuru no thaisi ungihutia wahota gukorwo maita meri so riu ona ngavana kiria ara concentrate na kio muno ni barabara na nikio na taruni arambirie project ino yake ya boda niyo riu aramba kurikania nayo tondu turaugire boda othe Kenya mahuthagirwo indi oteti kumane jacket na kumera mamukume thutha ithuĩ twenda gucenjia orwa andũ a boda kuhuthagirwo na matanginya rukina program njega muno ni tukoragwo na mbeca uraigua ni kuri women fund youth fund na andu a biashara na andu a boda no andu aitu a biashara ni arahe every sub county sako ciothe registered ni aracihe mbeca ciao mahote gwikuria na thaici twi processing ya gwetha insurance company nigetha mundu wothe wa Kiambu wi boda insurance yari yagirwo ni thirikari ya Kiambu otora turegera andu SHA na matangikia ona mundu wa boda ni kundu arirwo ka insurance kau tondu nake no atuteithia gutukwira andu itu a Kiambu koguo twina program ya barabara na very soon na nyambe njunge muhera tondu ithu mbeca cia barabara ciothe iria tuyagwo cia fuel revenue ciambire kweherio riu ni ndi iracoka okay haya riu niguo ngora kumenya atiriri nigetha gutuike barabara ya kuma hana guthi hana ni gwakwo ri nigetha ona mundu wa nduthi aikona bara njega ya kuhuthira ri handu ndionete andu makinegena ati barabara nicio cingiamba ciakwo no ukaga na ndeto icio ndeto icio ciothe ciukaga na MCA ururitwo ward-ini nigetha uke arehe proposal kwi department ya agriculture ya agriculture sorry ya transport okay ya transport na taru kamiti ya transport ni ndira ikarathi maita maingi muno nigetha ikorwo ikioya
mawoni ma MCA na nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna tondũ ithuĩ tũikaraga wodi-inĩ Ĩĩ. tiana arĩa angĩ mathuragwo Tũikaraga na magathiĩ inyuĩ Nairobi matũũra-inĩ. ithuĩ ũrĩa ũngĩenda kũmenya mathĩna mothe ma wodi njũria ta rĩu kĩroko ngĩoka gũkũ nĩ ngũmenya kũrĩa barabara maĩ mathire maingĩ na nĩ tũkoragwo na emergency fund ta rĩu gwĩ kũndũ tũrahingũra maĩ ũtukũ na mũthenya na ngwĩciria gavana wa Kiambu ũhoro wa barabara nĩ arorete tondũ twĩna nginya unit twĩnacio citũ unit ĩngĩthiĩ kũndũ sub county ĩmwe nĩ kiumia kĩgima ĩkorwo ĩthondekete. Okay. Ngwenda ona tũhĩgie rĩrĩ ona tũhĩgie mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũikari wa Kiambu tondũ thirikari mũrutaga wĩra ũndũ ũmwe nĩ thiaga kũndũ kwĩna andũ makiuga gũkũ gũtirĩ barabara MCA nĩ atũrekereirie gavana nĩ atũrekereirie mũmbunge nĩ atũrekereirie ngwenda kũmenya ona to Kiambu tu mbura ĩno ĩgĩkĩa rĩ ũrĩa barabara igũkorwo ithũkĩte cigathondekwo kũhetũkĩra kĩo kĩao nĩ gavana ũgathiĩ orote ũgathondeka ibara ĩyo kana nĩ MC atware kũrĩa yani mũtaratara ũcio ũthiaga atĩa mheshimiwa? Mbona kama ũhoro wa barabara ũkoragwo wĩ mũritũ mũno department ya barabara tondũ ministry ya transport nĩrĩkera nĩrĩkura andũ acio othe mathondekaga barabara na ithuĩ kwendeka mũndũ na kĩeha kĩnene mũno andũ a Kenya macenjetie ũhoro wa gũthondeka barabara rĩu maraka cioski magekĩra andũ mathiĩ meheria andũ makarehe kontina makomborithagia na nĩ tũrageria ithuĩ andũ a Kiambu nĩ tũrenda kuga ithuĩ tũtikũhe mũndũ wa Kenya aya ambe ũrũgamĩre hau nĩ ngũka harĩwe na reke nyandĩke point ĩyo ya ũhoro wa Kenha nĩgetha tũmĩarĩrĩrie thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Deputy Speaker wa county ya Kiambu John Njirũ arĩ we MCA wa ward ĩtagwo Hospital Ward ĩkoragwo kũrĩa Thĩka na no tũkaria ũhoro wa Thĩka gũtuĩka city nĩ gũtwĩra kana arora eka mathabu make kana nĩ arona Thĩka rĩu nĩ nginyu ya gũkorwo city. Reke tũcoke harĩ gwenda gũthoma message no reke ciambe cirũgame hanini reke tũcoke harĩ ndeto ya gũtaragĩria mheshimiwa Njirũ Kenha nĩ kĩmeka Kenha kĩrĩa mareka maroka makaingata andũ magakomborithia space icio kũrĩ andũ a biacara matarĩ a kũrĩa mũraikara ta rĩu harĩa Njũmũkũ twĩna mbara nao na nĩ tũramerie kontina ciao tondũ maigĩte makambũroka barabara na marambire kũingata andũ a Kiambu ho na ithuĩ ta thirikari ya Kiambu na mbunge itũ nĩ tũkũhĩtũkia watho Kenha ndĩrĩ na right ya gũthiĩ kwambĩria biacara turenda marute wĩra barabara tondũ nĩcio iratũhũrithia mũno barabara no rwa gũkaga ta rĩu ngĩthiĩ arĩa Rũirũ Kamau witũ Rũirũ maraingatĩria andũ harĩa ũkiumĩra na njĩra ĩno ya kuma Ojei rĩu makĩte nduka kwanza na itirĩ nginya approval cia county magakomborithia andũ rĩu tũgakĩrigwo atĩ andũ acio meheririo hau rĩ naya mararehwo ngũrani nĩ ĩrĩkũ ngũrani gũtuĩka nĩ marenda ku undermine thirikari ya Kiambu ĩrĩa tongoragio nĩ Wamatangi ĩ tondũ Ken yandĩkĩre andũ yakage matuka wĩra nĩ kũrora barabara harĩa ĩrahingĩrwo na nĩ maratũtia wĩra ũtarĩ mwega no nĩ tũrĩ na mũbango ũcio tũgũthiĩ mbunge tuge ũhoro wa barabara na nduka na Kenha meherere andũ a Kiambu marute wĩra. Aya asante Thĩka mũtiarĩ nĩ kũrarĩ na public participation ũrĩa Thĩka gũtuĩka city ũrona atĩa? Ũrwa Thĩka gũtuĩka city ona nĩ overdue nĩ acereretwo mũno tondũ niĩ ngĩthoma ndĩ primary Thĩka primary Thĩka nĩyo yarĩ na industry ciothe nginya makongo kũrĩa marehagwo Thĩka macani mendagĩrio Thĩka na nginya kũndũ mĩgate kũmenya mĩgate nĩ yathondekwo ndamenyire ndĩ natharĩ tondũ twathiaga Burundi kũgĩra mũgate so Wamatangi rĩrĩa eka campaign thĩinĩ wa manifesto yake nĩ augĩte no ende Thĩka gatuĩka smart city na ti smart city ya kuga atĩ nĩ yarorĩtwa oka twambĩrĩirie public participation ya ũhoro wa city Delmonte magĩtua mũgũnda eka 795 twĩnaguo ũrĩa Wamatangi igĩte taitũ ĩyo na nĩ tũrahoya tondũ nĩ tũthiĩte maũndũ mothe tũrarĩ na kamĩtĩ ĩtagwo andũ komiti ĩratongoragio nĩ Senator Kasanga na nĩ aratũhe riboti njega mũno na andũ a Thĩka na mawakiri othe na mararehe nyamũ ĩyo mbunge itũ ĩroka ĩramĩhĩtũkia tũramĩtwara Senate ĩrauga moke public participation na andũ a Thĩka marauga nĩ marenda city na nĩ mahenagio mũno makerwo city yoka rĩ mũgate rĩu ma 300 twakĩmoria atĩrĩ na Ikuru rĩ na Nairobi rĩ mũgate rĩu magate wa Burundi o 100 rĩa tũgũraga Thĩka nĩ kwenda ciaca nyingĩ mũno tondũ andũ aingĩ rĩu mamenya rĩu thĩna Kiambu ciaca nĩ ciathire mũno
mundu wothe akienda siasa ona twina munyaka thaa ici ona na mareti ite cia gavana matiragwa wa matangira rutite wira marauga ne rutite wira no maenda guthira mbe riu tene turakoragwo na mbara nyingi cia gukirwo ndekite na riu andu amwe nginya maroka gwetha giti marethera Nairobi andu amoke tumone me Kiambu na magitwire kiria maraturehera ona andu ingi maretha giti kia gavana Kiambu ona matiwe mihaka riu na turarigwo atiriri biu na tukuruta Kiambu moko-ini mega tukamite mundu toye mihaka ya Kiambu no amwe turamenya ni mbeca maracarira kuja no the moment wa gweta no arugama Kiambu na Kiambu ria igana no menyeka riu no andu urauga neguo muikari wa Thika watura hatire hathara guthie maica mati ukorwo na goro ekugunekana Kithika yatuika city either kana mundu ikara Thika town kana icigirira-ini kama wona Thika yatuika smart city ni turiagwo bilioni 2 mwaka ni World Bank cia gwikira street na gwikira kabro barabara number 2 kuria turahirwo mugunda turiandikaga andu 5,000 every year aria maraka nyumba icio na aria mararuta wira kuria Kianda eka 700 ni mugunda munene muno andu makiruta wira naguo kuona indo nyingi na munyakora twina guo thaa ici na gavana witu wa Matangi na manama mugunda ucio ndari ahutia aigite uguo mwire kahituka niguo twekira advertisement gatheti-ini twire investor moke mugunda wiho otoria Kang'ata arekire haria Murang'a ithu turenda investor moke aria genuine moke maturehere biashara taru ni ndia mekwa andu ingi meguka mundu mwenjirigite kuigua kuona proposal yake email-ini yakwa akiuga arenda guthondeka gacora naenda kwandika andu 3,000 riu acio nio tukomba kurora tucoke tuthie twarikia kurora acio tuwe na public utility tuhe makanitha tuhe mathibitari na kuu Kianda ni tauni the tukuona modern stadium na kuu Kianda ira riu andu marithiaga kwina faction nyingi na airport ni njui ni irakwo kuu Kianda muti kwenda kwa affordable housing hihi ku affordable tingia ni kwa industry ko ni kwa iganda ucio na affordable ni tanjiganu heno ndo no county yes county no yake nyumba ciao to taru kwina estate turenda gucenjia estate ya Siwani na Kimathi na Magoko na Bodeni ni turenda andu cio matwirite gutwari mateithitie muno ri ni tureciragia no tumahe nyumba icio na ni twitukitie watho wa nyumba icio kuneanwo neguo kunengere andu acio tumenye taru estate ya Kameno itagwo Kameno na yari imwe ya county na andu acio ni metagio kindu kinini makaheo nyumba icio nigetha twikurukana ku Kianda mugunda ucio riri tukuona estate ingi new iretwo Kimathi iretwo Bodeni Siwani na Magoko tareke nguri kiuria ndirona gikiurangi haha uguo mucimiwa kuma hospital ward Thika hospital ward ethini wa Thika constituency Thika town constituency ni twigua rimwe kuna ngucanio cia thoko waki wa thoko rugamiriri wa thoko guthiaga atia maundu ma thoko thiini wa Thika town constituency maundu ma thoko ma Thika town constituency ri oro wa thoko ni kuri thoko cia county na ni kuri cia national government no kindu kiria kiega thoko icio ciothe ciarika ikanengerwo wa Matangi ahe andu to no uyu horo wa thoko because thoko ti default ni county function to ni werihagia marihi ma thoko na kwendia koguo thoko iria ithuĩ turaka citu ri tutiri na thina cio ni ithiite wega na ni nyingi na national no iragia kana no wega ona twenda make matunengere no gutuhura njeki ito ndungi faction no igwa ni raro ni kuratuika ni ndiraka at the end of the day no ta kugucaniria mwana na rithie kuonga kwi mamu wao hwaini koguo thoko ni citu 100% na ni tugeretie muno ni gurigane tuli gukwira tariu haria Makongo mugunda atura ya post hau na gavana witu ni athondekire stage njega muno ngenjamu igithira estate ya kwa hau itagwo randire cia andu marathamaga magoka gwetha na kundu wa jam no menyage hospital yumite ya stadium ya Thika ni junior stadium aria igathio muguga na gwako gwikura 39 koguo ndina andu aingi na industry ciothe andu mothe makoragwo Thika marutaga wira ward yakwa to ni kuo mokaga othe na wikara ni kioroni ndeciririe ni thuritwo maita matatu ndiakiona mwana ndagituraga nathari ndiakiuga riu giti kia mbunge ri reke ndugame giti kiu na ndacia kurugama ndambire ngithie ngitana mahoya ngihoerwo kanitha-ini ciothe tugicemania na atungatiri othe makihoera na makinjira
giti giki ni nguona Good. na riu kwina debate ati Njuru ni ararugama ki giti kia riu mundu na aria maroka ri ndiamera moke na kiria maraigirira to taru ni ri wira ndutite gwakwa ri ndina kabuku ngavana wa Matangi nake ni atuirie tutigahure siasa thaici ithu tutiaragia oro wa siasa ithu no wira turaruta na mana maria tukaumira siasa uguo tukaumira na page na ibuku na page 10 ona ndiwe ra turatindana nao mageka atia nego uikaraga kuu uikaraga ward yaku ikaraga ngina andu aya ni kundi ngiuma ona thiaga maguru ni ona thia ndi wiki ndirangagirwo haya we uthuritwo tamu ithatu we wi mutongoria na experience riu we ona riu ndungikiuga wanu tamu ndungiuga tu tamu we ndi ukuga atia tondu we mwenyewe muthure tamu ithatu koguo wi mutongoria wina ugi wa matuko maingi he andu atwira ati Kiambu uteti ukoragwo wi iguru niki hihi uteti ukoragwo wi iguru tondu andu aingi mokaga na maheni tariu ndikwenda kugweta mundu tondu ni ti kambe ndagikira mundu tariu andu aria marenda gucindana na Matangiri marauga ati oro wa miako tariu ndiamakire muno muthenya mundu ungi urathia kuingira kiama-ini akiuga bunge itu ati ni yahingirwo ndoi sina ndai ni kuga atia sina ndai ri ni recess wrong recess na tondu gavana witu ni arabaiti muno tukorwo na bunge njega ni turahirwo milioni 65 cia guthondeka bunge itu riu ithui na mbeca icio ngingiakinyire June tutari nacio tutarutite wira na ingirathire ningi turone twacokia mbeca riu ona acio marahura siasa na bunge kuga ni yahingirwo bunge ti hinge na tondu turathi kwitukia budget na sina ndairi ikoragwo indi ciothe mungienda gucoka bunge mucoka muthenya ucio gutire gutinda mugithie kundu kunene taru ndiamenya mweri ungiroka ni turathi tukia budget na no tuguthie kwitukia no ni ndirahoya ona andu aya marenda marateta matie kwaria oro wa bunge tondu ithui ta bunge ni tukurega bunge itu huthagirwo ni marahura siasa na ithui tha ici tutirenda siasa ni wira turaruta tutana homoka Mheshimiwa John Njuru ni vision kana ni kioneki kiriku wina kio na Thika niki giki urona meciri-ini maku ugenda muikari wa Thika ona kione meciri-ini make ukenda kurugama ku meciria makwa ma Thika ndatuika mumbunge nthuku ka maundu maingi muno totani ndi na experience nene andu a Thika ni njui mathina maria makome maingi wa mbere ndathurwo ni nganyitana na gavana uria wi ugathurwo ni andu a Thika a Kiambu County tukurie itura riri ritu number 2 horo wa githomo indorete muno bwana Kang'ethe na ni andecirie kurugama giti kia bunge ni ndambire gucoka cukuru ni ndiari university ndia graduate mweri wa kanana na ndiarikirie ndina degree ya finance koguo na mathamu ma Thika ni ngota kumeka wega na ikio ndagire njoke cukuru o 2022 tonda na ndaonaga hau kandi gwikara muno reka thie thome ndena diploma riu ndina degree ya finance koguo ni ngota weka mathamu ma andu a Thika wega na ngo ndi mumbunge wa mbere wa smart city nigetha wote kwendia ritwa ria Thika tondu mathina maria maingi me Thika na maundu maria meku umenye Thika ni ikoragwo roretwo ni county ta ithano Machakos Murang'a Nyeri andu othe mageragira kuu koguo industry ciambiriria twagia smart city ri ni ngota kumiendia na andu aitu tucokie Thika haria ari tene gavana watu ngetwiraga enda gucokia Kiambu great again koguo twenda kumicokiria anaga tene neguo uria yagwetagwo ndi ciothe ukaigua ni iragwetwo na nikio twauga twa smart city riu yathie senate yarika ni turahoya president agitwire sata nigetha tuhote guthie na mbere kurabatara ki na ki gucokia Thika hau gucokia Thika hau kuratuika kurabatara on good leadership to taru nona wa Matangi uria arokire na uhoro wa gwaka ta irathi ta icio ni aracenjirie ungirora ako ni maundu ta mau mothe areka uyu niwe gavana wa kana wa Kiambu ni andu maramenya ni ukoragwo na gavana to ni arakinyira andu tene gavana tene amakoragwo kuo magithie Thika gwakorwo gwikitwo barabara wacoka ukaingwo barabara ciothe ugakionaga ruo andu magakiona giti kia gavana tari giathukire no tha ici wa Matangi ira kinyitie etagwo gavana wa tucui ni ani ngukuri cia kurira andu maraya matumbi gavana akingira Kiambu mutu aumaga 200 akihe andu mbegu makihanda na makigetha ni wangenaga muno twathie mucemanio o mutumia ukaga na mbembe 5
agoka na matumbĩ ũrĩa ũngĩ agoka na ngũkũ Kũmũhe. kũmũrehera angĩmwĩra nĩ thengio no ũngĩona maũndũ makinyĩte ũreke ngwĩre atĩ Bota nĩ arakinyĩra ngavana akamũnengera ngũkũ ndĩũkarĩeyo no menyo matangiwa ndarangagĩrwo mũno athiaga arĩ okuga andũ-inĩ wanendaga gĩtĩ arũgamaga harĩa andũ marĩ magakĩaria magakĩiguithania na ndĩamenya ona rũciũ marenda kuga nĩ marenda gĩtĩ kĩa ngavana megũthura tũtirenda ciaca thaa ici meharĩrie tondũ Kiambu arĩa matigire ti hweri rĩu andũ a Kiambu nĩ mohĩgĩte nĩ mamenyete akia na ithuĩ ta mbunge ya Kiambu nĩ tũmenyete ngũrani ya gũtinda tũkĩmbichi ngavana nĩkĩ ta rĩu reke ngwĩre maũndũ marĩa twĩkĩte Kiambu Kamũgwa Kang'ethe ngavana wa Kiambu akĩingĩra Kiambu tuoyaga 2.4 billion thaa ici tũroya 5.4 na tũrorete 5.6 na mbeca icio gũtirĩ kĩndũ tuongereire onake in fact ona kuthia tũragũthirie indo imwe tondũ ndĩonire andũ othe maracenjia nyũmba cia kaunti mararĩhi tũrarĩhia 10,000 tũramarĩhia 5 tondũ na mbeca twĩna nyingĩ no kĩrĩa andũ marigagwo andũ aingĩ nĩ moragia tuoya mbeca tũtwaraga kũ rĩu thikũ ici mbeca tuoya ithiaga treasury direct ithuĩ tũtwaraga requisition ya kĩrĩa gĩothe tũrĩ mũrenda na percent iria tũneagwo nĩkĩo wonaga atĩ ona maũndũ maigwo nĩ tuoya mbeca maroria ciathire kũ nĩ kwagĩire system ya county government mbeca tuoya cithiaga treasury no tugacoka tukayo percent itũ aya asante ngwenda twambe twĩkĩrie tondũ nĩ thengere cia rũcinĩ tũgĩcokereria he kĩũria kĩrorio nĩ Wangũi wa Gũcu Wangũi wa Gũcu ekĩũria aroria kĩgiĩ itũra rĩa Kĩandutu nĩ kũmũcokeria na nderwo ngũgeithia mũno nĩ Thairũ wa Star aranjĩra nĩ akenagio nĩ qualities ciaku cia ũtongoria thengio twambe twĩkĩrie mũroreri tũracokereria thutha ihinda ikuhĩ mũno twĩna deputy speaker wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa John Njirũ MCA Mũthure Hospital Ward maita matatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Thika rĩu ena uge one term kana two term niĩ ndĩ 4 term ona mheshimiwa atinga njitaga 4 term etagwo Mwaũra njiraga rĩu ana nĩambatithirie 4 term aya tũracokereria ndũgathiĩ haraihu